Ngai Ngai ririkana ati ruriri ruru niwe withureire rutuike rwaku thama 33 muhari wa 13 niguo njokere riu ri angikorwo ni njitekerekete niwe ri Ngai mutura muoyo ri Ngai ndukimenyithia uria mibango yaku itarie Ngai ririkana ati ruriri ruru niwe withureire rutuike rwaku Ngai nyonia mibango yaku ndikahingece ruriri ruru tondu niwe withureire rutuike rwaku reke tukimahe uhoro tumahe uhoro uria umanite na mibango yaku Ngai tondu ruriri ni rwaku niwe withureire ni rwaku reke tutikaruhingece kana ruhingece Ngai angikorwo ni njitekerekete niwe menyithia uria mibango yaku itarie Ngai ririkana ati ruriri ruru niwe withureire rutuike rwaku thama 33 muhari wa 13 twatumirwo ni Dan Mukurino wa Kiandu Tuthika mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa rĩake rĩa mũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time, and all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. He mũndũ ũtetĩkĩtie ũtirĩ Ngai? Nĩ kũrĩ ndirarĩria arĩa metĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ nĩ arĩa twĩtĩkĩtie tondũ niĩ hakwa ona niĩ hakwa nĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Na Ngai rĩ ira ndĩrathomire kanitha wa ACK wa rĩrĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩathai-inĩ. Mũtungatĩri ũrahunjire tagwo Reverend Lucy aratũririe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ wĩ gwatha ũguo atĩ gwake wĩ gwatha ũguo nĩ gwatha ũguo ti kwa guka wanyu kana gwa cũcũ wanyu wa baba wanyu na mũndũ ekwao nĩ mũndũ ekwao nĩ aiguaga mũciĩ na nĩ wĩting'ũragia wĩkĩ wĩ gwaku mũciĩ wĩ kwanyu mũciĩ. Rĩu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ gwĩtĩkia Ngai rĩ twĩtĩkagia Ngai eta baba. Ithe wa mũndũ ndũngĩmwĩtia mũgate akũnengere ihiga na Ngai nĩ mwega Kamau hĩndĩ ciothe. Na Kamau Ngai rĩ ndacagũraga auragia mbura nginya kwa rogi. Nake Ngai mwene hinya wothe kona ndarĩ thome atoĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Imagine Kamau kwĩ mũndũ ũraigua na thĩna wiki ĩno ndaramenya kiumia gĩkĩ kũrora nakũ nyũmba nĩwe mwene nyũmba no menya tarute mweri cigana tu mweri 10 kwĩ mũndũ tararĩha nyũmba na ndoe kũrĩha nakĩ kwĩ mũndũ toĩ ekũrora nakũ but Ngai ndariganĩirwo nĩwe. God is a God of ndũngĩrotarĩria maũndũ ma Ngai ndũngĩhota kũmatarĩria. Kĩtambe ngwĩrĩra ngathĩti irauga itanakwĩra mũtheri na mũgeni ũrĩkũ. Athuri arĩa a Kenya erĩ manyitĩtwo metagwo Bob Njagi na Nicholas Oyori. President wa Negative Nation, President wa Uganda witagwo Yoweri Kaguta Museveni rĩ nĩ aretĩkĩria nĩ mandũ acio mararĩ gwake nĩ thirikari yake ramanyitĩte atĩ nĩ kũgerera riboti cia ũgacerũ cikiuga atĩ athuri acio mokĩte kũrutania wĩra na mũng'ethanĩri wake gwĩtwo Changulani kana Bobi Wine na akiuga atĩrĩrĩ na arauga atĩrĩrĩ atarĩ na rũkobe kana atarĩ na rũbutu ũtaũ rũbutu atĩ nĩ arambĩte kũmaiga fridge kidogo atĩ marambĩte kũigwo rĩrĩ fridge-inĩ nĩ marambĩte kũhithwo handũ fridge-inĩ ona nĩ waraigire no nĩ thutha wa rĩrĩ Museveni na marekio ũguo nĩ thutha wa gũtindĩkwo mũno matukũ maingĩ na nditi nene nĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri thirikari ya Kenya makaya kuma kũrĩ family ya Nicholas Oyo na Bob Njagi na gwĩtigĩra ũgima wao wa mwĩrĩ marĩ thero marahingĩrĩtwo nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Uganda na president wa Uganda Museveni nĩ ogwe waiga nĩ akwĩting'ũria mũno akoiga intelligence yakwa ũrĩ igũrũ mũno tondũ nĩ amenyire ũhoro wa andũ acio mathiĩte kũrutithania wĩra na mũng'ethanĩro na atĩ mathiĩte bũrũri ũcio marĩ experts ataaramu a ngahĩha experts in chaos makĩnyitwo na makĩhingĩrwo. Rĩu rĩ gwĩtĩkĩra gwake rĩ nĩkuo gwatũma ngathĩti ya The Standard ĩmwe ĩkĩre front page ĩkĩre president wa bũrũri wa Tanzania na president witũ William Ruto othe mena matonyo ma mbirarũ na iga atĩ andũ aya manyitanĩte mena ũrũmwe wa andũ atatũ
Kĩndũ gĩtagwo Trinity of Terror. Trinity nĩ kĩ? Ũtatũ. Terror. Terror nĩ kũnyamario. Ũtatũ wa wĩkinaĩ. Na ũnyamarania. Na ũnyamarania. Wathi Uganda ugakora kwĩ maũndũ matarathiĩ wega. Wathi Tanzania, President wa Tanzania hugwĩtwo SS Hassan, ona kuingira gwake na guthurwo gwake kurari na thakame nyinge muno. Woka gũkũ gwitũ kuratuĩka thakame ya yuthi ona ndĩrĩraniara. Koguo marĩ aya atatũ rĩ, ngathĩti ya The Standard ĩkamahanania na mũndũ wetagwo Adolf Hitler, Benito Mussolini, acio njiguaga matiarĩ itheru, na Ion Antonescu, madikteta marĩ moru muno ma matukũ ma tene 1930s. Adolf Hitler aninire akuyanine rũrĩrĩ rwa Jew Ayahudi andũ milioni 6. Benito Mussolini arĩ wa Italy, arĩ wa Italy, kĩndũ kĩũru, arĩ mũru muno pio. Na Ion Antonescu, Antonescu rĩ hana rĩtwa rĩa bũrũri wĩtagwo rĩrĩ, nona bũrũri wĩtagwo rĩrĩ, nona bũrũri ũcio capital city ya wĩtagwo rĩrĩ, nĩ ndĩ bũrũri ndona mekiraga rĩrĩ nginya no ngwĩre athaki ta Romania. Ndagĩrĩ gwĩciria rĩtwa rĩu nĩ rĩrĩ ngĩora Romania rĩ, rĩtwa Antonescu ngo ndirahĩtia rĩ, rĩhana ta rĩrĩa kũruta. Kuratuĩka mabũrũri ma Afrika irathĩro nĩ ũtatũ wa ũnyamarania marĩa maratongorio nĩ President Samia Hassan, Yoweri Museveni na William Ruto. Njoroge mwena ũũ? Niĩ mũthĩ ndĩrathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ngũthiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Tumani na mũmbunge wa mwena ũcio etagwo wakiri John Kagucia. Wakiri John Kagucia nĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩwe tũgũkorwo nake tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na maũndũ makĩhana ũũ. Nĩguo naniĩ thengio mũno na nĩ tũgũtiriha inoro rũcinĩ ithaa rĩa 2:30 twĩna Charles Gakuo ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩaria ũhoro wa kothi cia moko na ugendi. Charles Gakuo niwe CEO na no mwarimu kuria ya Travel and Related Studies. Njoroge ni reke thome mohoro tondu ucio niguo ni umwe wa mawira maitu twi ha turutire muingi wira. Yes ini ri kade nyihio ha reke njoke na mohoro mundu ndiroiga sawa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ, reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Magathĩti. President wa bũrũri wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ thirikari ya bũrũri ũcio wa Uganda nĩ ĩranyitĩte mĩgwate a Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo arĩa marerĩkana mararĩ moko-inĩ ma mbirarũ cia Uganda kwa ihinda rĩa thikũ 38 mbere ya marekereirio mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 8 mweri wa 11. Akiaria na ceceni imwe ya radio bũrũri-inĩ wa Uganda, Museveni oigĩte atĩ Akenya aya manyitirwo taũni-inĩ ya Kampala mũrimũ ĩtũku magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũrutania wĩra na mũng'ethanĩri wa ũrĩa ũkoretwo na mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ ũcio ũtongoretio nĩ mũteti Bobi Wine. Keti Muthoni nĩ marĩtwa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mathaa manini thutha wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo kurekererio thutha wa kunyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda kwa ihinda rĩa thikũ 38. Rĩu President wa Uganda Yoweri Museveni akiaria na ceceni ya bũrũri ũcio ya umemerekia ya UBC arĩ thingira-inĩ wa iregi wa Mbake nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ thirikari ya Uganda nĩyo yamanyitire mĩgwate mweri mũhĩtũku ona thengia ũkorwo hau kabere thirikari ĩyo nĩ ĩrareganaga na ũhoro ũyũ. So we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Of course, with our very good intelligence system, we picked them up. And they have been in the fridge for some days. Kũringana na Museveni, raia a mabũrũri matarĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika arĩa marenda kwĩgwatĩra ũtonga wa Afrika nĩo makoretwo magĩcũgĩra mbeũ njĩthĩ a gĩtarũ gĩkĩ nĩguo mambĩrĩrie ngũĩ mabũrũri-inĩ ma Afrika, ũndũ ũrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩrio ũhanĩke bũrũri-inĩ wa Uganda. What these foreigners apparently want, like Uganda, they are very worried about Uganda. Uganda is moving.
very strong. Industry is growing. So those are the groups sponsoring these children to do bad things. But they are easy to deal with. For us, we have no problem. Miarino ya Museveni netumurete ciuria na mawoni ngurani amu hau kabere thirikari ya bururi wa Uganda ikoretwo igikana na kurega kwariria uhoro wigie kunyitwo migwate kwa Kenya acio. I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservation. Girifotera Inoro TV, jetagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni ni undu wa ripoti iyo yaku. Akenya aria mari bururi-ini wa Tanzania hindi ya ngahia cia mbere na thutha wa githurano ni mathiete na mbere na gutariria maria magereire mari bururi-ini ucio maria ni hamwe na kwagararwo kwa ihoto ciao. Ni ndeto ikomithitio na njira nene aticeria ihoto ciao mundu guku makiuria ministry ya maundu ma nanja guku bururi-ini gutigirira ni magitira ihoto cia Akenya aria mare mathira nja wa bururi. Francis Garuya ni mwandiki wa mohoro na rino horo yu makiria. Akenya aria mari bururi-ini turigainie wa Tanzania matariirie kigiriko kiria magereire moko-ini ma anyamaria mbere na thutha wa githurano gia bururi ucio kiria kiagumeirwo ni ngahiha kuringana na Richard uria atiretwo riake ria biu no uria tuhithite kumana na ugitiri wake atucoreire mbica ya maria maumirire mathaa manini thutha wa githurano kwanjiriria. While I was there in the room, all you could hear after the elections were the standard bullets, tear gas, canisters. I think we've had a lot of those here in Kenya. You know what's the difference between one and the other. Arauga ona mathaa matathiangite mitambo yothe ya internet ni yahoririo na mundu ndangiahotire kuhura kana kwamukira thimu. Shortly after, of course, the internet went off. The place where I lived was reliant on the internet. You have a smart TV, now you can't access. The internet is off, so I can't call my family here. Riria onire ni gwathuka agitwa itua ria kuha thabari na gucoka mucii indi ari njira-ini atunganire na maabitha a borithi aria thutha wa kumutambura taraia wa Kenya makimuikia ngono na kumutwara ceceni-ini ya borithi kuria augite anyamaririo. The guy cocks his gun and comes to me and tells me, get into the car. So I get into the car. Next, we're taken to a police station, during which period we were asked to frog jump into the police station, which was rather interesting. And after being taken to the police station, that's when a bit of the beatings were given. So you're asked, lala kifudi-fudi, so you sleep flat. They beat you up. At that point, they're beating everyone up. You don't even understand why you're being beaten up. Kurigana nake aria manyitetwo mari na nguraro njuru na matiari na wako matangikira. In the cell, there were people who had severe wounds, either from beatings or from gunshots. So the people who had gunshot wounds from the 29th were treated on the 4th or the 5th of the next month. Riu ahoraniri ya ihoto cia umundu ni meyumiritie na gukumithia ndeto ino makiuria thirikari ya Kenya kuoya ikinya na gutigirira Akenya aria mareyethera nja wa bururi mari na ugitiri wa kuigana. Our appeal to Musalia Mudavadi, to Korir Sing'oei, the PS, please make sure our brothers and sisters, Kenyans who are in Tanzania, are safe. Girifotera Inoro TV, jetagwo Francis Garuya. Nwega muno Francis Garuya ni wa ripoti iyo yaku na riu nigora tabati kire tugicokerera nigo kumenyithia nake mutongoria wake mekia DCP Rigathi wa Gachagua ni atetire murugamo wake wa kuria muingi wa gitaro gia gatagati ndukana thuri atongoria matari na uigiriri tugucokerera na cira tukumenyithia ni mundu gitwa Ngari Maria wa Muiga na wona twacokereria reke twamba tuikirie mayorero ria ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini.
ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biacara Kamau Akang'ethe ngagucokeria ngatho nundu okorwo na ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira. Happy birthday Inoro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kwegera ikara nanie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithui. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ateteire murugamo wake wa kuria muingi wa gitaru kia gatagati matikana thure atongoria kana atongoria matari na uigiririki, akiuga ati ndari na uru na mundu ende ni kirima arethera utongoria mukaru. Hamwe na maya auritie muingi wa kirima unyitane na warie na mugambo umwe, akiuga ati ngwataniro ya mung'ethaniro ni tacukitie makinya ma guthimida urumwe wao niguo gukainukia President William Ruto mucii. Wangari Maria Muigana ni mwariti wa mohoro na ari na riboti na makiria. Ni kanitha-ini wa PCA Kayore kaunti-ini ya Nairobi kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua anyitanire na etikia kiumia-ini kia ngwataniro ya athuri a kanitha uyu niyo PCMF.
Gachagua agithie na mbere na gutetera murugamo wake wigi ikiro cia atongoria athure gitaru-ini gia gatagati. Na riria ndiraugire thurirwo andu ega mawakiri na ma accountant na ma professionals ni thina uria tuonete tondu andu aitu othe ara twathurire mathire kuhangira nda ciao. Hamwe na maya mutongoria uyu ni athinyiriirie bata wa urumwe wa kirima kuria orite atongoria na muingi marie na mwario umwe na gukanethema gwika mahitia ta maria mekire githurano-ini kihituku. Hinya witu ta nyumba ni urumwe witu Mugikuyu Muembu Mumiru andu turanyitanya na Ikamba tuikare tuli kindu giki ni atetetio haguku wa thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni remetwo kaimana guthingisira maundu ma muthingi makiria githomo na ugima wa mwiri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa Januari watu ya secondary mjitayarisha kulipa. Juzi ametangaza ataanza kuzima stima na ameanza kuzima stima. Na kama ungekuwa umeingia kwa hiyo mtego yake, umenunua hiyo pikipiki ya electric, ungekuwa unashajia wapi? Ningi augite President Ruto athiete na mbere na gukobofania bururi o akiugaga Kenya yerekeire itari-ini ria mabũrũri mathiu na mbere undu uria Gachagua ugite ni ta kunyururia muingi wa bururi. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Kai mundu aratukua wanate. Garama ya maisha irithikana iri iguru ayuthi aitu mena mawira ati mureke muri higaine hau niho bururi ukinyite. Atongoria aya magithingata muingi na makiria a yuthi meyandikithie ta aikia a kura niguo gukura bururi giterenge-ini kia mathina kihiri maria maumanite na utongoria wa Kenya Kwanza, kwa sababu hawa vijana wetu kama hatutawasukuma, the young generation wa register as voters, wataendelea kuuawa, wataendelea kuwa abducted. Bururi uyu kinya demokrasi itu ethiete gicokaga na thutha. O muthenya turona kuria bunge-ini bunge ni yekirirwo muhuko handu ha abunge guthondeka mawatho matwikire kwaya. Ona akihuragira ndebe kiama giake kia DCP Rigathi Gachagua athiete na mbere na gukindira ati mung'ethaniro uri na urumwe. Ngiribotera Inoro TV de kanitha-ini wa PCEA Kayole Getwo Wangari Maria wa Muigana. Ni wega muno Wangari Maria wa Muigana ni undu wa riboti iyo yaku tondu ni yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ria thinacara aiko ni kwenda kuiganania thaa yaku ni thinacara ndeka 26 cia rucini. Karibu sana o haria hothe uri. Ino ni tabarira ya Inoro rucini na ni ngomba kwarahura andu maigana na ngomba na muruti wa nyaki wa ratiri ndakuona mundu gwitwa Rens ndakuona Rens wa Kutus riu ndiraita Rens wa Arsenal ni undu uria ndonire gwathie hindi ya game ya Sunderland. Mundu gwitwa Teacher Jim ni ndakuona Susan wa Favourite Magazine gaithika muno. Teacher Jago ni gaithika muno agendia mwihoko hamwe mahoya-ini na mwalimu Jago ni jona wishabiki wa Arsenal. Wiki ino andu aria mararia wiki ino ni andu a Chelsea, mashabiki ma Chelsea gaithika ihare hothe muri hatari gucagura nao umuthi giki ni kiumia kianyu. Haya mundu gwitwa Dr. Paul Kifisho gaithika muno. Good morning my brother, my elder brother. Ni ndakena muno ngeiri nyingi muno muthenya mwega ona yoge na muthenya mwega muno Professor Dr. Paul Kifisho. Mundu ogwitwo mundu anajira rito rake etagwo Dimiro Keng'ori wa Magumu geitheka muno njoka kana ithe wa Njeri kana ithe wa Kimani geitheka muno wi haria gathanji githunguri ukanjira kugetheria andu a Kat Kinyozi haria handu he gwitwo githunguri town. Rekethi haria YouTube tondu no ndirakirwo no ndiragitengerio mwiroreri mathaa makwa matirajitikiria gukorwo ngikugeithia kana ngikorwo na mathaa ma gukugeithia ni kweterera gweterera higo keno ya YouTube. Mundu gwitwo David Thairo Kimondo geitheka muno. Jen Kafugi na mundu gwitwo Henry Njuguna na Francisco Igio ringi na mundu gwitwo Joyce Nyuthe geitheka muno na mundu gwitwo Faith Wairimo. Inyuothe geitheka ngwihoka ndagwita marito manyura magirire na masenyanju yo nawe geitheka Kamau. Oya mathaa makwa ni mathira. Gachagua wa Boire uyu wa Manda Chunera tugeithia rucini na ithuĩ nitwakigeithia Gachagua wa Boire na ugitindie wega na thengio muno. Mundu gwitwo Baria Ken Baria wa Cactus Properties
uyu ni wa mbari ya muthuri wigua waruire wiyathi etagwo Mbaria wa Kanio kana Kanio wa Mbaria ni atugeithia rucine thengio muno Mbaria we gutire gete utangithurwo Kenya handu hothe Ken wa Muthithi ni aranduma kuri technical team erore bicha cia Inoro na Citizen TV arauga itikoretwo cietheru koguo andu aitu technical ni jo ni moigua na ni mugukirora horo cio wa bicha cia Inoro na Citizen mundu gwitwo Dondo Wadu ari kuria Muruka arauga arari horo wa kanitha na akauga no ni maoni make arauga yaga kanitha ni rithiu gucirehe hihi thina ni Dondo Wadu wa kuria Muruka watuma message yo kuria rutire akawaru dioi mwarimu mugo ndakire kuria Gatundu South arakena tondu merutha mwarimu mugo ari kuria Gatundu South aranjira gugeithia rucine wako tuned na merutha by the mwarimu agane athia rutha muno agathi merutha nginya January agathi rutha mweri wena agathi rutha mweri wenana na agathi rutha December yothe mieri 3 kwa mwaka nena idio na tatu heagwo rutha rwa thiku 21 na mwarimu we arathie thiku 90 ni kuringana wira wake uko hana ito ciana na cigithoma throughout na ti siasa kwa walimu ndire na uru no kuria ndoria tondu ndona kwa mwaka ngamuthia rutha maita matatu na andu aria ngenyora magithie thiku 21 kwa mwaka no ni sawa mwalimu ni tukwendete muno mwalimu mugo kuma Gatundu South no haria ndeyuria uhoro ucio wa rutha njoro wakithijia mundu ranjira atiriri na tiguo wira wakwa etagwo onake no mwalimu etagwo Giteru ati Kamau ungirwo uhe Njoroge wira tiga wa umemerekia ri ungemuhe uriku nona githe ndona wira kiuria kiu ni kirito hari nie ati igirwo nguhe wira tiga wa umemerekia ni rongi uriku ingekuhe ni mwalimu Giteru uranjuri kiuria kiu mucokeri niwe oria ni oria ndimucokeri wa mbere njuga tiri tini heanaga mawira ndire na wira ingeheana wakeri nie ndire wira ngehe Njoroge tiga uyu wa umemerekia tondu ni mumemerekia mwega mumemerekia gothi uthomeire umemerekia na uwe kumemerekia koguo ni Njoroge ndinge kuruta umemerekia-ini gutware kundu kungi ingienda wikare umemerekia-ini no Ngai angikurathima na njire ngiri tondu ni Ngai urathimanaga ri na Ngai akuonie undu ngiri nie ndi undege kirathimo kiu no kwa ihinda riri nie ngwita mumemerekia koguo mwalimu Giteru ni ndenyihia na ngucianda gucokeria kuringana na uria ndahotithio ati ngirwo he Njoroge wira ungitiga umemerekia ingemuhe umemerekia umemerekia no igetinde kwa muno ri muno no nguhe wira wa baruthi no ngutua ambassador ikone nie nduanaga na ingigutuma riri mabũrũri ma Rũraya ugatwethere thoko ya indo iria turimaga ingetinde kwa biũ njĩro rĩu Kamau no nginya uhe Njoroge wira na hĩndĩ ĩyo nie ndina authority ya kuheana mawira no ngutua baruthi wa Kenya mabũrũri-inĩ mamwe ma Rũraya. Thank you muno Kamau. Thank you Kamau. That's the only thing I can say. Thank you. No ngutume Rũraya ngwire uthie kuna na kuna utindike maundu maitu kuu hĩndĩ ĩyo nie appointing authority rĩu no na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ munene ni ndiracaina na ndikona hinya mũingĩ rĩ igũtua kĩndũ gĩtagwo political advisor ingĩko hana Faruk ikaraga haha ucio ni advisor kana ni kiria aid kana Murathe the president's man ucio ni gwĩrwo rĩngũ kĩthabu tũkirie
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inoro TV. Njĩtagwo Catherine Kĩboi kana Lea wa Ithagariene. Na Inoro is officially 10 years old. Na tugakena mũno nĩwe mwĩroreri nĩgũtũra ũnyitanĩrĩire na ithuĩ. Tugathoma hamwe, tugakena hamwe na tukauga Ngai amũrathime na mũtũre mũtũnyitĩrĩire na kuma haha mambo ni sawa. So happy birthday Inoro at 10. Ni Kenya siana kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Anyway, Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira nani Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Ihoya kuhoya Ngai ngwinyihirie ndukana nidere hinya wa gukugoca ona ingigakura. Ukienda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tuni yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucie wa aini othe. Njoroge Kũmuramura Magathĩti ri ni wega tukira mwiroreri ni ngathĩti iriku turamuramura na ni ya mweri cigana githĩ tiguo na uririkane
cross Saturday twari guku ri ntungiamuramurire ngathĩti na twari uhoro wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta ni aririe uhoro wa andu kurumana no ririkane uguo na ni ndumireria muthamaki ndamethikiriria ri mokete na Fred Matiang'i kuria Murang'a ri ni ndiramioire atiriri ni ithuothe turerirwo tutige kurumana ona korwo ni agwetire secretary general wa kiama kia Jubilee but ni ndamuthikiriria ri ndaigure tari ithuothe turerirwo tutige kurumana na tuheane itio na ni ari category kwa kira kioni atiriri ndugacoke kuruma Gachagua we one ni arire kioni ni werirwo nduga utige gwika atia utige kurumana koguo ni ndumiriro ndameire atire ni ithuothe tuwerwo ona korwo ni kioni wagwetirwo ri no ni ndameire ni ithuothe tuwerwo tutige kurumana tutige kuhuhania tutuike andu a nyumba imwe na tumenye mathina maitu ni mariko kana tiguo koguo na kuria matura-ini kuria kanitha-ini kuria biacara-ini citu guko wira-ini kuria guothe mugikuyu ari ahe uria ungigitio niguo tuteane twendane na tunine huhi na irumi sawa na kuma hindi oni ndukaigwa ngicinura mundu ndukaigwa ngiruma mundu ndukaigwa ngiogoga mundu ndukaigwa ngihatika mundu ni ndiratuire itua riu na ni ndimuramura ngathĩti horeire piu hatikire thina nitugithie ngathĩti ni ya Daily Nation kaigwa ni ndukaigwa okay haya ngathĩti ri okay kama ndukaigwa de muramuraga horeire piu koroi muteti ngeiga ate ko we muteti ningia no tondure muteti tiguo ingeiga you are na sympathy seeking mission ko we muteti haya riuri Museveni gutindikwa ratindikirwo president wa Uganda kwe andu eri manyitirwo migwate Bob Jage na Nicholas Oyo no horo cio tukoretwo tukiwaria muno ngathĩti-ini na nginya gukoria atiriri minister witu wa maundu ma nanja ri makirite niki mundu gwitwo PS wa maundu ma nanja etagwo Sing'oei Sing'oei niki president wa bũrũri wa Kenya niki mwakira athuri eri a Kenya me friji kwa ihinda hakuhe otaria meri iri Njoroge Nicholas Oyo na Bob Jage tondu ni Museveni we mwenyewe araugire akoretwo mahingeire friji ati haidi amaigite friji kidogo na Museveni araugire atiriri agitekira ati andu amatuire moko-ini ma thirikari yake araugire ati kwao ri ni kuri ugaceru mwega muno intelligence yakwao iguru muno na ni arauga ni amoi na tukoretwo na andu acio na maritwa maundu namo na mokite ati ni ataramu angahiha mokite guteithiriria gikundi kiretwo Changulanyi ri ni mundu ni mundu etwo Changulanyi ri etagwo Bobi Wine ritwa ringi ni uyu mang'ethanagira na Museveni etagwo Changulanyi ate mathite kumuteithiriria kwa ngahiha no ritwa ria usani etagwo Bobi Wine riu ri kuma andu aya a Kenya manyitwo kuri Uganda ri na magikio Kenya kundu matararagia na mundu ri urumwe wa mabũrũri-inĩ wamenyire uhoro ucio no kenjia kunegena no kenjia guikia pressure thirikari ya Kenya Njoroge tigukirira akirite na ndire mwaria wayo ni handike by the way iri undu irekaga ona no iratindikaga andu amarekererio family ya cia andu aya eri Bob Jage na Nicholas Oyo ri ona no maraikagia makaya ugima wao wa mwiri nundu wa gukorwo me friji ri urari hatikaini riu itumi icio ciothe ri tugithie page 2 ri iratindika president wa Uganda Yoweri Museveni arona wega ni arekererie a Kenya acio eri aria manyitirwo ona kuria mweri wa 10 kwari mweri imwe ajia one na manyitirwo kenywerero-ini kia maguta thutha wa guthie mucemanio wa campaign bũrũri-inĩ wa Uganda uria watongoragio ni mundu ucio wanjira etagwo Bobi Wine niguo riu kuratuka makoretwo kuria kwitagwo Entebbe Kasenyi Military Barracks marari baraki kwa jeshi thikũ icio ciothe ndanaheana ndeto nyingĩ no nita miario yake ironanagia ta a Kenya makoretwo magithie bũrũri wa Uganda guteithiriria mung'ethaniro kumuheria gite-ini na president arameta atiriri ati ni experts agwe ati andu mohigirire muno horo wa kurehe ngui ati ona mathiete gubanga ngui niguo intelligence ya bũrũri wa Uganda yerire Museveni na rĩrĩa oketagwo kwa kiuga we ni consumer wa raw intelligence taigwe without giving details the Ugandan leader Ruo Museveni
statement attempted to suggest that Kenyans were part of the opposition's plan to stage protests and cause chaos in his territory. Ati urari mufango ati ni tandu a Kenya marathite guteithiriria mungethaniro wa bũrũri-inĩ wa Uganda wajie kurehe kugĩa na mirurungano. Neguo. Nituthi karatathi namba 4. Tondu a Kenya no mararia thina bũrũri tuhaka-inĩ wa Tanzania page 4 Njoroge. Na Kenya ni maratariria ruo ruria maratungirio bũrũri wa Tanzania. To amwe maraonera thina Uganda na regi makonera thina Tanzania. Tanzania Njoroge ri ndirerwo haha internet ikihorio ndungionire taxi ndungianyure maguta gutire undu wathiaga na mbere gutire ngari ciathiaga gutire atia kana atia. A Kenya ni andu marugamagio thiini wa kana mwakora nyambo cia borithi mukarugamio wamenywo wi mu Kenya ni ukuonio thina gukira mundu amenyetwo no wa Msumbiji kana Burundi kana Rwanda. Toko ati kaithio Kenya tu ni turathi gucogera andu ange magie ngui mabũrũri mao. Bũrũri wa Kenya kuratuika utuikite wa experts in chaos. Ati ni turathi kuonia andu horo wa kururungana na horo wa kuregana na utongoria uria wi mabũrũri maria mangi. Taigwe a Kenya ri maraiga atiri manyitirwo na makihingirwo thikũ 8 borithi etagwo Oyster Bay Police Station iko Dar es Salaam hindi ya githurano gĩathiaga na mbere. Na akaiga atiriri maraiga atiriri a Kenya yeri they were tortured, ni manyaririrwo, beaten, ni mahurirwo, confiscation of travel documents and denial of adequate food in custody. Maratathi mao mogedi makenyitwo na makehingirwo na magicoka makimuirio. They said they were accused of sponsoring violence linked to election. A Kenya acio kuratuika ati nio maigereire becha kana guteithiriria ngahi ha bũrũri-inĩ wa Tanzania. The Kenyan High Commission intervened, leading to their release and return to Nairobi. Tigane ubaruthi wa Kenya kuria Tanzania mangirio thiini ubaruthi ni waruta wira munene muno wa gutigira ndocio ni marekio na maragicoka Nairobi. Bũrũri wa Tanzania ukirete ki. No ndina president wa bũrũri wa Botswana. President wa tene wa Botswana haria page 5 etago Ian Khama. Arauga ndaratambura Samia Suluhu ta president wa Tanzania. Ne president illegitimate. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, resorts to killing his own or her own people. Kinya. Ne undu utangitikirika ona hanini hindi iria mutongoria wothe guku Africa nigetha aikare uthamaki-ini na wathani-ini aroraga andu ake. In order to stay in power, nigetha ikare uthamaki-ini, they will rig an election as if they are God's gift to their country. Akaiya githurano ta andu acio tari kiheo kinene muno kuri bũrũri wao kuma kwi Ngai. No akurie no wetu gitongoria. No wetu gitongoria. Tanzania hatari Suluhu ndegitongorio. Suluhu, you are illegitimate. Niguo gwatuika. Niguo wero ni former Botswana president Ian Khama. How kiagari o president on illegitimate. Dagiro kro wathani-ini. In fact tukiaria gutiari na githurano. Yeah. Na korone nie wengiga guthondekwo githurano kingi. Mpino uria wa kichama cha Wazalendo na acoke no by the matter meka githurano kingi mabebe Kenya mutegecikirwo ko ni Raila Odinga na thirikari kindu gitagwo electoral reforms. Mogaruruku ma ithurano maugoro wa ithurano guku kwa Tanzania tumehuru kana IBC yako egetia yanire githurano gutire mundu ngigitwara igoti ni kana thiaga kararia undu ucio na Africa Union AU etige gukira tondu Africa Union yatukire tari kirabu gia tongoria kugitira athamaki aya. Africa Union ni agirirwo yarie na ira president wa Tanzania ndwagirwo kuroyo anagwererwo ni governor wa Makueni wetagwo Mutula Kilonzo Jr. Arera African Union yatiriri you should challenge the misrule in Tanzania. EU tarutai mugambo igwa ikaundu Tanzania gutire githurano kirari kuo president uria wekwo Tanzania ni illegitimate na ndrona ndora marari ndagiro korwe wabici Zambia president wa nderegete guthie guku hindi rio yarehithagio hakainde Hichilema arahurwo na mahiga uti kundu areno kwanja araikiririo nginya mahiga kwa thoko. Mutula Kilonzo ni arera youth ya Africa nike mwetereire it is your right anake na ile tu Africa muteithiririe bũrũri wa Tanzania ume moko-ini ma Suluhu is illegitimate ndagiro korwo wabici na kuratika arero githurano giki kirekirwo ni kuyaraire newly elected newly elected Tanzanian president accused of rigging ni kuya githurano araire githurano ti guthurwo arathurirwo mwiroreri oyo president darige wabici ona njirere yagireire ni president muici wa githurano na anake na ile tu Africa murerwo mukire mwarahoka muhonokio bũrũri wa Tanzania. Haya haukia ndari
he meri ĩrokire gũkũ bũrũri-inĩ na ĩtagwo yacht. Rĩtamũkagwo yacht. Ndũngiuga yacht. Yacht nĩ ũkwĩrwo andũ athomire kĩrathi kĩa English for Journalists. Ĩtagwo yacht. Nĩ yacht. Yacht nĩ meri kana nĩ tire tuga cia kifahari. He imwe ragũire he imwe rokire ĩtagwo Cumbĩ, he imwe ĩtagwo Cumbĩ salt ĩrokire ĩra dock kana ĩra kinya kũrĩa Kilifi no kũratika atĩ ndĩrarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ nĩkĩ kĩratũmire ĩmenyeke nĩ tondũ andũ nĩ ĩkwendwo nĩ andũ na makĩria andũ aya ethĩ tondũ nĩ moĩ ũhoro wa kũrora indo rĩ iga meri ĩno yoka gũkũ karĩ yao ĩno yacht ĩno yoka karĩ ndũ githĩ kumbe ndĩrahũthĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ kĩndũ gĩa kĩfahari ti kĩndũ kĩonekaga hĩndĩ ciothe. Yumĩte ĩrarĩ na bendera ya British Virgin Islands. Ndiguo it drew significant public attention due to its unique structure when it docked on Thursday afternoon. Andũ makĩja kũhũra mbica rĩu nao thirikari ĩrarora tondũ ũmenye kĩndũ rĩrĩa kĩanjia kwanĩkwo nona kama ũngĩanĩkwo mũno andũ nĩ manjagia kuona maũndũ na mataroi maku. However, unknown to the public, the vessel had also attracted the attention of top national security bosses, including from the Kenya Navy. Nĩo maragire tinya mũno ndĩrokĩta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yathũrimwo ĩrakorirwo ĩrarĩ na andũ kuma Ngeretha, Estonia, South Africa, Poland, Italy, Ushelisheli na Romania. Ĩrakuĩte andũ akuma kũu. Njoroge rũgama page 6 mwarimũ ti mũkenu. Mwarimũ no aranegena. Arimũ 15,000 kana makĩria ma arimũ 15,000 a thukuru cia primary me mũcemanio kũrĩa Mombasa. Na nĩ marauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kwandandũra mathukuru na ũhoro wĩgiĩ kwandĩka arimũ makĩria rĩrĩ tũrathiĩ thukuru ĩretwo senior school nĩgetha gĩthomo gĩa senior school gĩthiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ thukuru nĩ igũbatara kwararamio na arimũ mandĩkwo makĩria. Senior school githĩ ti January mwarimũ arakaya haha koiga tũtirĩ na mbeca cia kũigana cia gĩthomo gĩkĩ tũtirĩ na arimũ a kũigana a gĩthomo gĩkĩ kwĩna mĩanya mĩingĩ mũno mathukuru-inĩ ĩbatiĩ gũthingwo mbere ya tũthiĩte senior school. Tarĩkũ ratikire no mũhaka thukuru yothe korwo na kĩndũ kĩretwo ICT facility. ICT facility nĩ kuga thukuru ciothe nginya na computer especially cia senior school tondũ gũtirĩ pathway ona ĩmwe kana maũndũ mothe mangĩhota gwĩkĩka gũtarĩ na ICT. Na ICT gũkorwo hana tarĩ rĩrĩ tarĩ one of the most common no nginya mũrutwo wothe athome ICT. Thukuru nyingĩ itirĩ na lab ya computer itirĩ na computer na itihetwo mbeca cia gũcaria computer. Rĩu me mũcemanio kuma ũmũthĩ mweri 10 nginya mweri 13 kũrĩa Mombasa na nĩ mũcemanio mekũhũthĩra nginya gũcenjia rĩtwa rĩa kĩama kĩao kĩrĩa gĩtagwo Kenya Primary School Heads Association KEPSHA gĩtwo Kenya Comprehensive Schools Heads Association KEKSHA kana kesha kana kesha nigetha gitwarane na mogarũrũku marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ page 8 ningĩ ũhoro ũcio wa gĩthomo no ũrarehwo no ũrekwo atĩ experts marauga atĩ kana andũ arĩa metagwo ataaramu nĩ marauga atĩ ona thukuru ngo nĩ irĩrĩhagwo cia secondary kana ici cia senior secondary iria irarĩhwo ngiri 53 na no cirarĩhagwo tene nĩ ngiri 53 kwa mwaka no cirarĩhagwo gwĩcia no cirarĩhagwo mũndũ wĩna contrary opinion no anjĩre mũndũ wĩna contrary opinion ndĩratarĩria cirarĩhagwo rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ na nĩkĩo na minister akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ cukuru ĩrongereirwo ũũ no gwĩrarĩhagwo na tene no kũratuĩka mũbango ũcio wa thukuru Njoroge nĩ wa kũingata thĩinĩ ni mũthĩni agwĩka atĩa mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa gwĩka na tikũtĩtie kũmĩta mũthĩni mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa mbeca tondũ gũkorwo ũtarĩ na mbia tikuga mũthĩni gũkorwo tondũ kĩrĩa ũtiganu waku na mũndũ ũrĩ na mbia no ũkorwo ena mbia no athaica hakiri ciothe na maũndũ mothe nĩ mahanaine. Gũthĩna nĩkĩ reke tuge atĩrĩrĩ no kwaga agĩte ndĩna thĩna wa kĩna nĩ kwaga njagĩte ndĩna thĩna wona tondũ thĩna no ũkorwo wĩ wa mũrimũ thĩna no ũkorwo wĩ wa mbeca thĩna nĩ kĩrĩa nĩ rĩrĩ nĩ kĩndũ blanket na nĩ gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga ona gũgĩthĩna rĩngĩ kĩ gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga tondũ wagĩthĩna atĩa wĩkorwo ndũrĩ mbia rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũngĩka no kwaga kũu kwaga mbeca ti gũthĩna. So rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ minister nĩ ekorete na thĩna mũingĩ mũno minister Migos Ogamba nĩ ekorete na thĩna mũingĩ mũno tondũ he maũndũ maingĩ mũno arendwo atarĩrie ta rĩu rĩ arauga atĩrĩrĩ we the state has not raised funds that has not raised fees and remain committed ũguo noguo irarĩhagwo tene nĩguo araiga tondũ we provide free and compulsory basic education yake nginya junior secondary akĩrĩ nginya senior secondary arabu rĩ thirikari nĩ ĩrerwo nayo tiga gũcirithĩria mbeca nona mbeca ici cia thukuru
nĩ cerithagiria mũno. Kama what is free and compulsory education? What is free and compulsory? What is free? Free. Ikondi rari ha 53 ta mwaka. Githomo giko free. No. Tutige kuhenio. Nĩ twĩrwo atirĩrĩ nĩ kĩrĩhagwo. Yes. No rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ tondũ acikũre ciari mangĩhota kwĩrĩhĩra thukuru rĩ nĩ kũgĩa na mũtaratara mwega wa kũmenya mũciari ũtarĩ na ũhoti wa kũrĩha school fees. Totaro na ni ndĩ wĩra Kamau. Ingĩrwo ndĩhe 53 rĩ mwaka mũgima rĩ no ciage kũnjikarĩra. No he mũciari ũngĩ mareke ngwĩre. Acio ndangĩona. Ndangĩona hinywo ndangĩona na rĩngĩ na ciana 2 kana 3. No reke ngwĩre kai njoroge bũrũri andũ matiganaine Ĩtiguo. Ta rĩu ndĩrona ha thukuru cia private rĩ. Cirarĩra no ũndũ ũyũ ĩ. Private academies are already capitalizing on their shift. Many now market themselves as affordable boarding schools. Affordable. No affordable hĩndĩ ĩrarĩhia atĩa? Kuma 8,000 nginya 150. Nĩyo ĩreta affordable. Ndĩrũ thukuru cia private nĩ ratunyirwo rĩrĩ leverage ĩrĩa marĩ nayo ya rĩrĩ ya marks cia kĩgeranio gwĩka wega. No thukuru cia Kenya irekaga atĩa thukuru cia private irekaga atĩrĩ Kamau thukuru ya kahĩtũkithia arutwo. No anyita igacoka tukianĩrĩra gũkũ rĩ ikanĩrwo nĩyo yarahĩtũkithirie arutwo. Na mũciari wothe nĩ ndamwa nake hĩtũki athiĩ national school. Rĩu maũndũ ma mothe nĩ marathi magĩte kĩ? Haya, nona nĩ nyonaga rĩmwe ta mathĩna mamwe marehagwo nginya nĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa kwagĩa maũndũ private. Tondũ mũciari wĩ na ũhoti rĩ egũthiĩ private. Yes. Ĩrĩa ya public rĩ ĩgatiganio. Ya public rĩ mũciari arerwo nĩ free. No nĩ free ĩrĩ kwĩna ũrarĩhwo 53. Maũndũ nĩ merĩ Kamau. Hĩndĩ tũgatiga gũtwara atongoria aitũ marwara thibitarĩ cia private magathiĩ thibitarĩ cia public. Kuma governor nginya president magathiaga thibitarĩ. Angĩkorwo nĩ governor wa Kiambu arwara agathiĩ Kiambu referral. Ĩyo Kiambu level 5 ĩyo hau. Angĩkorwo nĩ president arwara agathiĩ Kenyatta. Haya, ĩtũngĩtua maũndũ mamwe private but mekwo atĩ nĩ thirikari. Aca nĩ atongoria thirikari ĩkarora tondũ twarie manjoroge rĩ ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ imwe rĩ na ndikuga nĩ kũrĩ kwa mũingĩ ũkorwo gwĩkũrekererie. That is it. No wathiĩ private rĩ ũkona that is it. Ta rĩu ũrothi gũkũrwo igego thibitarĩ ya mũingĩ. Hakuhĩ ũkũrwo na buraithi. No that's what cindano ya kũgandio ũcoke ũrege gũkũrwo mũthenya ũcio ndagĩtarĩ nĩ yaga. Wĩrwo ũgoka kĩrĩa thutha na nĩ ũgathecirwo cindano. Rĩu koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu bũrũri ta wa Rwanda na ndĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ itekĩrĩte mũkonde. Ũngĩthiĩ ũkore kũu thukuru cia private na thibitarĩ cia private they are not popular. In fact ona ingĩ nĩ kũhinga mahingaga. Nĩ kũrĩ no ti nyingĩ. Tondũ public is working wega. Koguo gũkũ tũngĩthondeka public sector wega rĩ tũtiranidi gũkorwo na private. Haya nĩgetha public ĩno ĩthondekwo wega rĩ ithuĩ ta mũingĩ rĩ ĩtithio public attitude itũ ihana atĩa maũndũ-inĩ ma mũingĩ. Ona ndenda ũthi kwanyu gĩcagi na ngonjereria gwitũ ngemo ũnjire ciana iria itwaraga thukuru aciari maratwara ciana ciao thukuru private na maratwara ciana ciao thukuru ya mũingĩ iria ĩ hau mangĩthondeka nĩ igana. Urore no na twina thukuru hau ya public ina facility ciothe no ndihĩtũkagwo tondũ gũtirĩ andũ mamĩtĩkagĩra kĩa aciari othe makoya ciana ciao magatwara private iria cia kuhe. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ mũnini ndaiguire president Moi auga atĩrĩrĩ siasa mbaya maisha mbaya tondũ nacio siasa ikoragwo maũndũ-inĩ ma mũingĩ Njoroge. Siasa cia maũndũ ma mũingĩ. Haya nĩtũthiĩ page ĩngĩ. Ndanakorwo handũ ĩyo hanini tu handũ haragio ũhoro wa rĩrĩ wa matawa. Matawa ma street light one ugathikĩrĩria siasa nginya ũkauga atĩrĩrĩ korwo wĩna ũhoti rĩ no mekĩre wĩika. Siasa nyingĩ rĩmwe ti njega rĩmwe nĩ ithũkagia ĩni no na gũkũ maũndũ-inĩ ma thukuru na kĩ gĩothe siasa icio nyingĩ nĩ itũmaga rĩrĩ mũciari akanoga agatwara mwana wake private. Siasa nyingĩ nginya mathibitarĩ-inĩ nĩ itũmaga mũndũ agatwara mũrwaru wake private. Rĩmwe siasa nyingĩ mũno ti njega kũringana na Kamau wa Kang'ethe. Haya tũngĩthiĩ page 9 rĩ Kamau rĩ kwĩrĩ andũ makorwo makĩruta biacara andũ kĩũmbe na makorwo makiuga atĩrĩ no mende kũheo kĩndũ gĩtagwo tax incentives kana kũnyihanyihĩrio magoti marĩa marĩhaga no marerirwo atĩrĩrĩ mũtingĩtĩkĩrio kũheo kana gũtirĩ watho gũthondekwo wa kũnyihanyihĩria magoti angĩkorwo mũtironania mbeca iria mũrĩthũkũma na magoti mau mwatinĩrio rĩ ti magũteithia mũingĩ. Members of Parliament have told the private sector that the House will not extend tax incentives to them if they fail to provide evidence-backed data on how it will benefit ordinary Kenyans and translate into tangible economic growth. Tauna ugio tinatinĩrio igoti nĩgetha mbeca ciaku wake wenje borehole. Tauna ugio tinatinĩrio igoti nĩgetha mbeca ciaku rĩ
urihire ciana cigano na thukuru mau ni maundu maronania hena tangible na evidence backed no ndungiheo tax icoke tuike nicio rigura nacio yacht aya tuthie karatathi namba 15 wa githiji ndigo cia mukenya kona yacht ani kuri dio by then kuri are there Kenyans who own yacht die dona no gukorwo we yacht ni meri ya kifahari tutiwaina muno bururi uyu andu maindo bururi uyu ri andu maindo magavana ni mekorwa bara nene muno na maseneta nike nige mekurania tondu riri seneta ri ena watho arenda kurehe na seneta arenda kurehe watho wa gutuika nyabara nene ya thirikari cia county seneta ni okite na watho arendekithia to oversee allocation ni mbeca cigana iraneo county collection ni mbeca cigana magavana maroya kuria county-ini use irahuthirwo atia and management of public funds na kurugamirira na uramati wa mbeca icio senator ni marenda kugia na hinya ucio na watho ucio tiari ni wendekithitio ni senator wa Naroko etagwo Olekina eniguo Olekina Ledama Olekina gutigirira atiriri maseneta ni mabambateria ikero ciao cia kuruthiriria counties irahuthira mbeca atia tondu magavana ni mekondo makurirwo maitho njoroge kuringana na masenators koguo mbeca iria cioyagwo ni governor kuria county senator no nginya akamenya wona watho uyu wahitukio no riu thina orokira he mathina na niguria wakiri kagucia totwe nake guku nake ni wakiri one mubunge hindi ciothe mundu ureka tariwe ikono uraga ya kindu ucoke ukoro mutaratara-ini wa uria kindu gikurithio wira we ukurorwo nu one tondu senator wira wao ri ni an oversight body itiguo it's an oversight body so they oversight the counties riu agikorwo hau ri guguthia na coke heo kigina ri one undu ucio ungi kuratuika atiriri magavana no nginya magekaga micemanio na muingi nigetha muingi ukuiga project iria marenda muingi ukoiga project icio gekiro thini wa budget nigetha cikarehwo no he kiuria kiurio hakiega muno Njoroge na kiurio giki kiurio ni mundu gwitwo senator wa Elgeyo Marakwet aretwo William Kisang arauga atiriri thome na githungu taure if the governor wants to meet the people taru governor agera gucemania na anduri and the county executive committee member for finance wants to tell the people what needs to be done na ke minister wake kana CCM wake gena aigenenda kwira aikaria county for example nitugende county X-ray uria county irenda gwikari where will they meet the people megucemania na anduku na ni andu igana na ni andu muthemba uriku for example ketu example tuge ya Nyandarua Nyandarua tuge kwi andu ta 500 governor no acemani na andu othe 500 akaunti ya Nyandarua acha egucemania na oku haya akorwo ti othe ri ni aiganu kugate ni mahitukia itua handu ni haya agi haya ketu example Njoroge ya Nairobi Nairobi kuri andu ta igana uguo milioni ta 3 kana milioni ta 3 ni andu igana hari milioni 3 aiganu akuga ni mararugamirira kana sample ya andu igana ngiwa ni arugamirira andu a Nairobi one na governor ri egucemania noko hai kuroka hukia ndagwire kaundu ka Nairobi bara Nairobi ri umuthi hende andu a Nairobi mundu othe wina building oku Nairobi kana nyumba yothe ya oku Nairobi ni marahetwo thikũ 14 mahake nyumba cia orangi mundu othe tahakite kuma umuthi ni ikuhingwo ni guklampwo nyumba no giklampike moka makaigana manyororo rango kaundendere itheru kuma umuthi inspectorate officers meguthie nyumba kwa nyumba makiroraga nyumba no ni hakirangi aca hinga merirwo mahake nyumba cia rangi uriku meritwo mahake kire rangi uriku ndikomenya ni uriku Mombasa no kwenjwe kwaritwo rangi wa white na blue na ni meheretie gutia mundu arihagio kwa karangi no ti mundu ni riri ni andu aria meririre ke Jack wa Ford ndakahahuke ni andu aria mari CBD Nairobi theinie andu aria mari Westlands Upper Hill Ngara na Kirinyaga Road toroti ino ni capital nene muno guku Africa na hetwo gitio restoring Nairobi's image as a clean modern African capital is paramount no ginya Nairobi ethere na yonekane na riri. This is the capital city and we must reflect on how our buildings look. Ucio ni CCM wariri
wa maundu megi uhoro wa in charge of health etagwo Susan Silantoi. Haya igua President William Ruto ri na Governor Nairobi Johnson Sakaja ri ni megucainanira kindu kiretwo National Private Agreement Deal iria ego kuona ati thirikari ciari nene na ya county ni cianyitanira kugaciria motungata ma Nairobi tondu county ya Nairobi thirikari ya Nairobi ndingihota niguo ndarigwo hindi iria national yoka guteithia county ri devolution eha ni tukwenda kai Nairobi yeremirwo njurie aca hekiria nigetha yukage guteithio taru hindi ya Uhuru ri marehire metropolitan makirehe John etagwo Badi ne Badi aca etagwo General Badi General Badi tare emu haya riu ri twende ya Sakaja national government ni yoka kai Nairobi yedito atia niki kirito haga kia Nairobi kana anyway haya ye page 19 ndagwire ndigagukararia na kama national government ni kwenda kana the national government ni kwenda irrespective devolution ireke governor metidie yes na governor are muori agatigirwo agathurwo assembly yao gathurwo ge raia ya county yoge uhoro wa kuonokagia magavana mare mone wira tondu taru Nairobi agagwe gathina we aikoru national government ni okaguteithia Sakaja ri na hindi ya Uhuru no gwekirwo guo ri Nairobi ni basi ni gukire thina njoroge Nairobi ni kwendekithagio ikoro itige gukorwo na governor igakorwo na kindu ta CEO kana mayor na Sakaja we mwenye ndarikana na ari haha kiugari augete kugaya Nairobi into barrows I don't know what happened. Haya. Gucia Nairobi ni nene na ni ndito. Haya page 19 ri. Ni honde. Page 19 thirikari ni renda gucamania gweka kiundu kiretwo a mega 15 year bond ya icaria ciringi bilioni 390 nigetha mugithio wa kana reri no ya SGR yume Naivasha ithie nginya kundu Maraba. Tondu China matirenda. China signaling China's unwillingness to fund the project. Matienda kuigerera. China ni mararega. Gwakareri. Thirikari ndenda gucaria njira ingi cia go finance the infrastructure project ne ndo amathire kuingiha na riu no macaririe mbeca na riri. Guo na kwendia share. No nyende kumenya Muchina ararega niki gwaka. Na ndiona Muchina akirega maundu. Ungiona Muchina akirega gwake no reri he gitumi. Kinene muno. Muchina akarega. The buyers to use a bond for the SGR expansion signals China's reluctance to fund the project amid Beijing's reduced infrastructural support. Hena udu China orona. Ogona ru China okirega gwake no reri hena udu marona wa bururi uyu. Tondu Tanzania raiga atiriri. Uganda raiga atiriri. Ni marenda ni mego fund 272 km stretch ya kinya marafari mathie nginya Kampala. Icoke na kia Musa South Sudan arauga ni akometindika nginya Juba. Amitware Juba. Na ithuĩ turendo tumirutia Naivasha tumikinye mwaka-ini Busia. Na wacio matindike no Muchina ni arega niki. Kiuria ni kiega muno kiu. Tukinye tondu ngiona tondu Kenya ona nirageretie nginya kwaria na andu a tathikiriria Kenya irathite nginya kwaria na riri na UAE. Taigwe kama ni wega guthikwo ni mararega after China initially showed a lack of commitment. Muchina ndarenda Muchina rero hena rito ndaguthoreka kuma Naivasha guthie kiria akaiga haiya ararega niki ugana China akirega tondu ni aramenya na kuira thie ri kaciume nene ndoi gucia mirwa na riri na ni wega twarie ma no kugira mirwa na riri viability tondu taruno na ya Mombasa ni arihagia itiguo nitwe arihagiria ya Mombasa na Mombasa ni guthiagwo muno muno ungi wa ruguru rwa bururi no koro hi no kwage biashara tere ye Nairobi guthie Mombasa no matangi meyo mamikinye kuruta Congo it will be economically viable matangi kigira bururi wene kwene ni mekuingira ithuĩ okay ni makagwitwo ni twamikinyia na hau yagira kirire hagaki ni ona andu a migunda matithia kutinangia na kuu. Haya ni da correct ni mundu retwo Nyambura no tukuni correct no kuongerera ongerera iga atiriri ciringi 53 irari hagwo ofisi ya riri thukuru cia national counties extra counties akajira no cia sub county fees ri cirari nini koguo riri ndumutigakiria ati mukurihia 53 senior secondary yothe nginya thukuru ya stari cia riri cia gikiro kia extra county nanyita koguo thukuru ni irari hagwo
koguo ri kiuria ni riri, is education free and compulsory? Na ni kiuria kenge ni riri, no tuikare bururi tutekuriha onaki. No no nginya tungiriha. Niki turihaga indo niki? No nginya turihe nigetha bururi ukure tondu taru ri ithu ndungeta kwiyandikira muthigari. Adotene ri, adoteto ni maikaraga guku ri marihaga ki? Ngomi, agu na adora mari bururi uyu tene ri. Ni metagio nduhi. Gutire kindu marihaga. Ni metagio nyamu etagwo no na nduhi. Nduhi ni riri. Ona gwoka gwaku managa mukwitanite na your brother athuri moka maikara thi athuri akia matonio magituaga cira nio mari governing council ri. No nginya mungietirio nduhi. Na kanyamu ga gukiria athuri ari. Na gukiria. Koguo gutire kindu gia athuri ni mokira. No nginya athuri mangiokiririo. Koguo gutire kindu gia tuhu. No, but what I'm saying ni riri. Maundu maria mothe thirikari igwikana haha niho ndiroria fairness ri. Mundu rotari no hotire. Ucio niwe ni ndiratetera. Mundu rotari no hoti ndagatuike ati mwana wake ndeguthoma kana ndeguthi thibitari athondeku. Tondu mo ni maundu basic. Ni watho ni uigiririki wa thirikari yunganie ciringi kuri na yunganie gwika mau na yunganie kuri uri ungi ihote gutuiganania ithuothe na gutuhe matungata mahanaine tondu tokoro thukuru ni ithondeketwo wega cia public ri tutigirigwo murigo wi muritu koro thibitari cia ni ithondeke wega cia public ri tutigirigwo murigo wi muritu and this is something that now we need to start going forward. Enironire thukuru irathondekwo igathario ni ra gukona gatundu nothi igathario na indo igakuo ni makete ni kiuria kiega kiuria twagire kwiyuria tutaneka unduri ni twambaga kurania undu ucio urendo gakinyia ha taru he maundu maria reke turore na Kibaki oka he maundu ekire mekitwo ni Moi Kimandu niguo Uhuru kana ke he maundu Kibaki ekire akiandu Ruto he maundu Kibaki ekire Uhuru ekire aramandu kana arega kumatwarithia na mbere nake uri guka thutha wa Ruto ri nake he maundu araiga kana maraiga meguka gucenjia maundu mareko thairiku thaici kwagire gukorwo atiriri twagire gukorwo tukimenya atiriri Kenya ni Kenya irrespective no thirikari ri kwi wathanini agoro munende gwika undu akamba kurorio na tukorwo bururi wa Kenya kwambe gukorwo na road map turenda gukinya hatu ita bururi nigetha tukarora nginya atongoria turathura kana ni maraingirana na vision ile bururi urenda guthi na mbere tondu twikire tucokere na gatheti ya The Standard ile ratwira atiriri Samia Suluhu Hassan Yoweri Kaguta Museveni William Samoei Ruto mahana Adolf Hitler Benito Mussolini na Ion Antonescu. Tareka toba tuanie headline yao tugetha tucokererie tugucokereria wambe kunde tumayo kwena goria headline ya gatheti ya The Standard irameta okeria thuri njoroge Trinity of Terror. Happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira nginya mashinani aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. Ni Kenya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724-177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Where mountains meet the sea, Cape Town is
is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Malahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Kwamukira rwimbo tiga kurira taskisa siun thimu-ine yaku ekira *860 *280 hash noririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Yes, Kamau. Keokerai. Tũngire gũkũ twarie ũhoro wa maũndũ ma meku kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ gũkũ gĩtaro kĩa Africa no ya irathĩro rĩ nĩ tũtuĩkĩte atongoria meku atĩ maratuĩka wĩra wao nĩ kũnyamaria na kũhinyĩrĩria andũ arĩa mataretĩkania na mũtongoreria wao kana mwathanĩre wao na okona mũndũ ta Samia Suluhu Hassan nĩ aratindĩkwo mũno nĩ tondũ wa ũrĩa gwake kũrekĩkire hĩndĩ ya gĩthurano. Museveni nake nĩ arokĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa andũ othe marakararania nake nĩ kũnyitwo manyitagwo nĩguo tondũ Kamau gũkararia president ndũrĩ mahĩtia wĩkĩte. Okay, nĩ kũrĩ mahĩtia mangĩrwo nĩ mahĩtia no tarĩu kuga ndũrenda president kana ndũrenda mũndũ iyo ni democratic right. Iyo ndirona handũ hena mahĩtia. Ni democratic right yaku gũkũ Kenya. No ti Uganda. By the Uganda kana Tanzania. Ne bata gũthutũkania. Iyo thona ndona tũrerwo atĩ nĩ ithuĩ tũratwara ngũ ĩkũ. Uganda. No na wĩ Kenya he ũndũ ũngĩaria wathi Uganda ndũngĩaria ũguo. Wagĩthĩnji. He mĩario ya Kenya ya na wathi Tanzania na wathi Uganda rĩ thimakanua. Kenya Uganda ti Kenya na Tanzania ti Kenya he muhaka. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo nĩkĩ gĩatũma ngathĩti ya The Standard ĩkĩra atongoria othe atatũ mehumbĩte nguo cia jeshi. Nĩ he kĩrĩa marageria gũcaria nĩ rĩrĩ mbica nĩ ikoragwo na rĩrĩ mbica nĩ ikoragwo ĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ go compliment ciugo iria maregũcaragia. Does it mean jeshi ni ega kana ni oru? Acha kaingĩ president yakoragwo chief of defense CIC. No tondũ he mbica manahũrwo mena nguo ingĩ nĩkĩ gataru president witũ William Ruto ekĩrĩte nguo cia Kenya Army na hĩndĩ arekĩrire rita rĩa mbere arekĩrire just a few months ago. Ici nĩ nguo cia Army. Haya Uganda rĩ nake ekĩrĩte Army. Wa Tanzania rĩ onake ici nĩ nguo cia Army. Amekĩraga nguo ihana ũũ tondũ kwĩ Army
Kwe Air Navy Force na Navy. Air Force mekiraga White. blue. Air Force Navy magekira white. You're right. Ndeyuri atiri kai jeshi ko ijoru atia nigetha mahanani. Arafu nuona kiugo terror. Ni wikina ena kana ri. Ne konyihio kwa terrorism. Ona ni utoi. So riria atongoria metwo ati Trinity of Terror utatu wa utoi. So gatheti rauga atongoria ni itoi. Ni wega kuria Njoroge. Haya. No amenya kora ngukwiraga atiriri. Do you mean East Africa ratongorio ni itoi? It's kiria ni nyamu ingithitangwo. Ni nyamu ingirehe ingirorwo na njira ingiri. No you can sue. Ona cio wekira. Ona heno rume wa kiria ri. The boldness. Trinity of Terror. Terror ni kirito muno. Terror githiti terrorism. Terror. Yani atongoria itu kafaki kiuma dictator. Terror ni kirito, terror ni kigo kirito, but no anyita niki kiratuma kwirwo. The two Kenyans were arrested. Ni president uraigo wa Museveni. They have been with us. I am not able to remember their names. Ginya ndai nafata na maritwa mao. No ndiralirikana maritwa mao. No mukuru. They came mokire. They are working with Changulani's group. Marutaga na group ya Changulani. Na Changulani ndakwira ni Bobby Wine. Bobby Wine. Haya, then that they are expert in riots. Ne johega cia gaheha. Of course, with our very good intelligence, twina timu ito ya ogacherure jaga muno ri. We picked them up. Tokemahuria. And they have been in the fridge for some days. Tumakoretwo tumegete fridge. Maraikaraga fridge. Ndi tondu waki. You see, the reason is why. No waigua they are experts in riots. Atiriri. Na atine mathi Uganda. Ndo tokeria. Now, some Kenyan leaders rang me and said I should have them back. Kenya. Amwe atongoria mwa Kenya marahurire thimu. Ati I should had them back or I put them in jail. Ati ndimacokie Kenya kana ndimaikie njera. Riu kuratwika andu aya atatu mahana Adolf Hitler, Benito Mussolini na Ion Antonescu. Nio East Africa ratongorio ni Adolf Hitler, Benito Mussolini na Ion Antonescu. Acio ni atongoria tene muno ni makuire. Haya, page 3 herugano na goro ari igoti ni ruthiru na ni igoti rituite ri. Hena mundu moretwo Polycarp Miogo. Andikitwo kwa riri Miogo ari mubiraru. Rure andikwo wira wa biraru ri kumbe ari wa kanitha wa Seventh Day. Seventh Day Adventist. Na no Seventh Day ri mathia kanitha wao kana mathia kiria Saturdays akirwo akiraga guthie wira athie kanitha tondu thutha kaida kiruta miaka 10 akoretwo agithie akiheagwo rutha rwa guthi kuria arathie. Arathitanga biraru tondu ni afutirwo wira nindu wa gutira. Ararihirwo million. In a majority decision, the court awarded him 5 million shillings for violation of his rights to worship. 3 million for unlawful detention and a further 12 months salary as compensation. Imagine. Tondu kurati katiriri ndagire kugiriria mundu guthi kanitha ria rathiaga. Naguo. Ha rugama page 4. Page 4 ni hode Mr. Njoroge. Page 4 hena story igiri. Ngwenda tuhutie. Ya mbere ni ruhonge rwa kuhurana ungumania rwa igatiriri. Ni rurarora counties tondu counties ni korete kuthira bia uria gutagiriire. Hena rugano rugi. Na no arikena rurwa county. Riu kurati katiriri ni mekurora he county irathuthurio. Tondu kurati katiriri hebe cikorete kihũthĩrwo uru na makiria mihanire ya tender kwa makaunti. Hau kiandari ni Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua arera president Ruto atiriri maundu maingi maria Kibaki ekire ri ni wahana tawa maharagania tondu kurati katiriri araiga atiriri Gachagua araiga atiriri bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkĩrora ũhoro wa economy, gĩthomo na maũndũ megiĩ ũhoro wa biacara iria nini. Na araria kanitha wa PCEA kũrĩa Kayole Embakasi Central. Na akaiga atĩrĩrĩ treasury nĩ onanĩtie atĩ gĩthomo gĩa free gĩtingĩhotekeka na ndĩgũthiĩ na mbere na gũgĩtwarithia kuma January. Kĩũria, this is despite the hard work that President Mwai Kibaki put to introduce free education. You must prepare to pay school fees starting next year. Nituko negoria mheshimiwa Kagushia shule hiyo. Haya, kiuria kingi. I have heard the president saying that he will make Kenya a first world country. Now Ruto, you have accused us of being small-minded. Yet within 3 years of all the work that Kibaki did on education is destroyed.
mau nĩ maũndũ marĩa mũndũ gĩtwo Gachagua araririe ekanĩro wa PCA mũthenya wa ira kũrĩa Embakasi Central. Tarugama karatathi namba 11 Njoroge. Page 11 nĩ ho ngũrũgamanie kama. Tondũ tũrahe ũhoro wa barabara ĩno ĩrakwo ya kuma Rironi harĩa Limuru ĩthiĩ mũno nginya Mau Summit. Barabara nũngarũ. Barabara ĩno kũratuĩka ya kũa rĩ na ndĩrona haya gwakwo nĩ mũcaina rĩ aheo wĩra rĩ na megwaka na NSSF nĩ kũrĩa tũigaga mbeca cia ũkũrũ-inĩ koguo no mbeca citũ rĩ nĩ tũrĩrĩhaga ciringi 8 pa kilomita kũhũthĩra barabara ĩno kana ĩrĩ yothe nĩ kilomita 175 rĩ ũkarĩha ciringi 1,400 gũtheca rutuge warĩhĩra harĩa ĩranjĩrĩria rĩ nginya mũico wayo rĩ gũkũrĩha just 1,400. Okay. Ũndũ ũyũ nĩ ũrahũrwo mũno ukahurwo muno tari mũmbunge wa Kĩharũ Mũcimo Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũmwe arĩa marahũra ũndũ ũyũ akoiga kũu nĩ kuonjorithia na a Kenya tondũ a Kenya makĩinũka kwao rĩ matibatiĩ gũkorwo makĩrĩha no bara ĩno nĩ ĩrabatarania kana ndĩrabatarania. Hena ciũria ngwenda kũria na ndona cikĩũrio ngathĩti-inĩ nĩ Kenha he ciũria rendo ĩcokie ĩroria atĩrĩrĩ tondũ Kenha raiga atĩrĩrĩ it will map out alternative roads tondũ rĩ Kamau barabara ĩno rĩ nĩ kwaramio ĩraramio kana nĩ bara ĩngĩ gwakwo ĩno ĩrarĩho andũ mageragĩre o kawaida ĩrĩa ĩngĩrĩhagĩrwo taigwe. It would map out alternative roads where possible for Kenyans who will be unable to pay toll charges. No anyita kama we hawe. It did not, however, explain what these toll-free alternatives would be and whether the tolled road will take the entire corridor. Kana barabara ĩno ya irakwo iranenehio ri nino iho existing iraramio kana aya angĩ anini tondũ ta rĩu ngĩrora ĩno ya expressway rĩ ya kũrĩhio igũrũ ĩno ya thĩ na hutio. Njoroge Kumbe story ĩno nĩ gũcokerwo karĩ ngathĩti yarĩ ĩno nĩyo tũtigakorwo tũrathoma mũthĩ story ĩno ĩrakĩrĩ last week ũrĩa exactly no tareke tũranie ciũria. Let's ask questions. Ngĩtũria gũthoma rũgano maita merĩ. It's okay no but kwĩ mũndũ wa Kenya rĩngĩ ũtaiguire hĩndĩ nĩ rũgano rwa gũcokerwo o ũrĩa exactly ũrĩa rũrarĩ last week. Haya kiũria cia sports acha abeothikĩrĩria ciũria irorio haha kũroria atĩrĩrĩ Kamau na nĩ wega tũrie nĩ ũndũ wa Mũkenya barabara ĩno rĩ alternative ĩkũ tondũ nona ĩno expressway rĩ nona expressway ĩno ya kuma harĩa Kangemi gathiĩ JKIA igereire igũrũ no ĩno ĩngĩ ya kawaida ĩrĩ oho rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ ĩno ĩrakwo rĩ ĩno barabara ya Naikuru gũthiĩ ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Thimiti rĩ nĩ barabara ĩngĩ gwakwo kandoi kana nĩ ĩno ĩkwaramio na yaramio rĩ arĩa marageragĩra ho na matenda kũrĩha mekũgera ĩrĩkũ. Ngathĩti ĩgĩcokera rũgano nĩkĩ tiga kũmaka o ũrĩa tiga kũmaka ta rũcio ũngĩkora headline ĩno rĩ nĩ kuga atĩ niĩ kĩndũ hotaga gũthoma maita merĩ no Bible tiga kũmaka na gatiba ya bũrũri. Let's work with what is there. No nĩ rũgano tũrarĩtie nĩ haya tatiga nĩ ngakũrehera ngathĩti rũcio tũringe wone exactly ũrĩa rwarĩ nĩguo rũrĩ he mũndũ tarũiguire he mũndũ teroreire ngathĩti mũthenya ũcio hatirĩ thĩna tũkĩrĩ ho the back page ni sports back page ni sports timu ya Arsenal nĩ yathakaga na Sunderland na coach wa Arsenal nĩ aranegena araiga bao icio cierĩ tara bao ĩrĩa yaingĩririo nĩ Arsenal yaingĩririo tawatia bao ĩrĩa yaingĩririo ni Broby ya Sunderland ndĩrona harĩa rĩ ndamuona watikaga nĩ ya gũtha mũndũ kana nĩ ya kwĩgũtihia mũndũ ndĩrona mũthaki defender wa Arsenal etagwo Gabriel na kande no ĩna gũtha mũbira njirũ rĩ na ndaiga ũiro na tikuira na ũru rĩ nĩwe mũiro tondũ hahe na acio angĩ nĩ athũngũ rĩ ũyũ mũiro ũraingĩria etagwo Broby nĩwe waingĩria bao ya equalize ya Sunderland magĩthaka na Arsenal kĩharo-inĩ gĩtagwo the Stadium of Lights andũ mena nguo cia red na black rĩ metagwo Sunderland kana the Black Cats nyau njirũ meitaga nyau njirũ nao Arsenal meitaga the Gunners naguo ndĩtigarĩte nyau njirũ ndukamake coka page 31 tuonera kwa gũkũ bũrũri wa Kenya 31 gũkũ Kenya kũrathiĩ atĩa timu ya kũrarĩ na ngucanio cigana na cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ na timu ya Gor Mahia nĩ irahotire borithi na bao 2 Kenya Police nĩo defending champions na bao 2 kwa 1 haya timu twendete mũno ya Murang'a Seal Murang'a Seal Murang'a Seal yathakana Kakamega Boys Homeboys maraima bao 1 kwa 1
na APS Bomet magetha kana Mathare United mara imwe kwa Ulinzi Stars irahotwo namba 1 kwa notini Shabana na Bandari ira draw ya 1 kwa na KCB Gor Mahia nio matongoretie murogo mocio wa ligi ya guku bururi ndirona mathaa maku ni makinya magukorwo na mweshimiwa mweshimiwa Kagucia wa kuria Mukuru-ini itukurania ciuria nyingi muno kinya ciegie no gaginya rwano ru rwa kiria nitukurania neguo ni wega umuri ciuria mweshimiwa Kagucia kuma Mukuru-ini neguo na ni ngicokereria tukorwo na Mr. Gakuo Charles kuma Air Travel and Related Studies Center kuria Keren ni thukuru wa kothi cia moko na maundu mogendi na ukanigetha tushire mere matatu mana kuria tugutwara ciana citu cikohegio na ikohige maundu ni megie mawira ma moko mekawa na ugendi ijoroge niguo okay turekeria hau nigetha tugicokererie tugwanjira tugwo twaigua kana wauga tugucokereria na mundu gitwo Wakiri Kagucia ni mubunge wa kuria Mukuru-ini tukurania ciuria nyingi muno ciegie maundu ma mothe makiri kuo guku bururi-ini asante